Gũka gũkũ ndakora kũringana na kwĩrwo mwanake wa mũtumia ũyũ ũkomete haha nyũmba nĩ atinia nyina mũtwe, nĩ arenga nyina ngingo, na arĩkia kũrenga nyina ngingo ngĩrwo acokire athiĩ, kũrĩkia gũthiĩ mũrũwe mwarĩ nĩwe wambire gũka. Oka gũkũ aingĩra gũkũ nyũmba akora ũrĩa kũhana tondũ matigũkĩmenyete. Akora ũrĩa kũhana tondũ matikũmenyete ĩ, nĩguo rĩu oimire oigĩte mbu. Thutha wa kuga mbu, anake maigua arĩa mauma kuo, maigua arĩa mauma gũkũ njĩra-inĩ, rĩrĩa maiguire mbu nĩ mũtumia ũyũ wahana ta arengwo mũtwe nĩ mũrũwe na nĩ mamũĩ. Morĩrĩria tondũ gũkũ etagwo mũndũ mũirũ rĩtwa nickname. Moiga nĩ mũndũ mũirũ ĩ, twamũtiga haha na akĩnyua cai na mandathi, nĩ kũrĩa aranyua cai na nĩ kũrĩa nĩ cai aranyua na akarĩa mandathi. Anake nĩguo mathire kinyagia ho makĩmũkora. Marĩkia kũmũkora makĩmũnyita moka nake. Moka nake rĩu nĩguo makĩambĩrĩirie kũmũhũra, kũmũhũra, rĩu kũu kũngĩ ndikũmenyete ũrĩa gũthire. Rĩu no tũrie andũ aya anini nĩ maretukania mũno, na rĩu gwĩtukania kũu nĩ kũratũma matũra rĩngĩ magagĩthũka, na gũkoimagĩra kĩũndũ gĩkũgegania tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩagegia andũ, kĩagegia andũ, ithuothe nĩ tũgegete. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ, na tũngĩhoya andũ anini metĩkĩre gũcenjia character yao na behavior ciao, na nĩgetha makorwo mena rũciũ rũkinyanĩru, tondũ mũndũ mũnini angĩaga rũciũ rũkinyanĩru, ona bũrũri onaguo nĩ wagagaya, tondũ mũndũ mũnini nĩwe resources ya bũrũri ta bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Maũndũ marĩa ma bata maumanaga na andũ arĩa anini tondũ nĩo mena hinya, na nao andũ aya akũrũ Nĩ andũ marutĩire andũ acio anini wĩra mũnene mũno wa kũmarera, wa kũmathomithia, wa kũmakinyia harĩa mamakinyĩtie, meimĩte maũndũ mothe. Na rĩu gĩko gĩkĩ nĩ gĩko kĩronania nĩ gĩko kĩna maũndũ mamwe maratũmĩte andũ magegeare, tondũ nĩ ũndũ tũtakĩrĩ tuona rĩngĩ gũkũ gwitũ. Rĩu mwanake ũyũ rĩ, nĩ kuonania nĩ ambire kũhana ta kũrwara, He hĩndĩ araikaraga akarũga, akarehe thĩna, rĩu agatwarwo thibitarĩ akanyua ndawa, anyua ndawa rĩu nĩ waigua nĩ egũcoka akahorera. Thĩna wa irũngũ kĩmeciria o gũciarwo ndaciarĩtwo ũguo, irũngũ mbere arĩ mwanake mwega mũno, ona mũngĩrora haha rũgongo mĩtaro ĩno mwona haha, nĩwe ũrarĩmĩte akahanda andũ ngwacĩ na ndũ. No kĩongo kĩahiũka rĩ, rĩu akĩambĩrĩria gwĩka atĩ, gwĩka atĩ, gũthiĩ ndawa, ona nĩ twamenyire na ndariri ya rĩrĩ, athiĩ akahanda handũ ha kũgetha akora. Ĩ handũ ha ũkĩgethe kĩrĩa ũrĩmĩte rĩ, mũndũ ndakĩgethaga agakĩinũkia. Rĩu acokire agĩka atĩ, akĩũra. Nĩ ekũmenyaga tondũ rĩrĩ, ũcio ũngĩ ũgwĩtwo Kĩnyua eho ndauma na ũru, no Kĩnyua ehera mũrũ wa nyina akorwo nĩguo ambĩrĩirie ũhoro ũcio. Irakorwo tũkĩmaka mũno nĩ ũndũ wa kũrera na thĩna. Magacoke magagĩtuĩke ta ũguo. Na ta rĩu aciari, rĩu ithe, ithe wa ũyũ tũramũthikire mũthenya ũngĩ. Rĩu mũtumia ũyũ, mũciĩ ũyũ watigwo ũtheri ndũrĩ mũciari. Ithe tũramũciarire mwaka ũyũ ũngĩ ithe. Rĩu nĩ waigua rĩu ningĩ ũyũ nake nĩ oragwo nĩ mũriũ. Rĩu mũciĩ twatigwo ciana ũguo. Rĩu kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩtũmakĩtie mũno tondũ ũndũ ũyũ wekĩka rũcinĩ na tũtikũmenyaga nĩguo gũgwĩkĩka. Na mwanake ũyũ atũire e mũrwaru gĩtĩna kĩnene, akoragwo e mũrwaru mũtwe na rĩu kĩũndũ gĩkĩ gĩekĩka nĩ tũmakire mũno. No tũkuga nĩ gĩcinde thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova na gĩtikuoneka thĩinĩ wa Gathĩra kĩũndũ kĩngĩ ta gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova. No nĩ ndaigua nĩ ekũng'etwo nginya mũmero wa irio. Wothe nĩ ũkumanĩte na ndaigua ndĩ sorry mũno. No baki no rĩrĩ nĩ athũkire gũtũ. Rĩu amenyithia andũ itũra na inyuĩ muoka na ndotono na kĩ. Itherĩ waumĩte thĩ ĩmwe nĩ mũũru. Na rĩrĩ hena ndũme na ũira. Kahũthĩra handũ ĩ. Nilo We ena 23. Na mũmenyire atĩa? Na mũraigua moranirie ndũĩ?